moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez aciarirwo aciari makĩmũtua ruo. Jabez akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime. Ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ndarĩ mwende nĩ Rakeli na Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha. Akĩrathimwo agĩtuo nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wendo gũkwĩrwo manini na ndũkũige nĩ gwĩcokia. Ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna ĩtarĩ yakwa. Kĩrĩa ndenda to nginyagie nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ne. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ne. Kanyundo ruo rũingĩ ngeragĩra namenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona ciana nĩ wagĩire. Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma inĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa keragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu. Nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ne. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ne. Ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria njiarwa waganu wa maithe mao. Nĩatĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia. Ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ne. Tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria. Ndũkũririkana mwendwa ndaima mũrango-inĩ ngarĩra na ngũcũthĩrĩria ngona nĩ gũtukire ũi. Kwanyu nĩ kũraya mwendwa ũgĩka atĩa? O mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. O mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa.
mathagu makwa ona ndirica-inĩ yaku ngoro kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũyũ njoke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria tayo omathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa omathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ndacoka na nyũmba mwendwa njoe mbica yaku ndĩmĩige hakuhĩ na niĩ ndarĩ ngĩaria nayo ndĩroria gwakia rĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru komathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa komathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa mwendwa Dionge wakwa nderegereire mwendwa Dionge wakwa nderegereire mwendwa anyona ndinyitĩte rũthĩa mwendwa ciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa akwaria nĩarie nare mũikare mwendwa akwaria nĩarie nare mũikare mwendwa na niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa kaba njĩrwo nĩ ndahĩkire waigua Ani salimia Lucy ukiwa kule Kibo ya warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwahenereirio nĩ gathiaka ohanda yake agĩcenjia raini ũgĩthama kwao agĩthiĩ runda gathiaka nĩatuonaga twĩnawe tũranjũragia twĩtoino atĩa mwĩraga nĩwe mwendwa wakwa etagĩrĩra ndĩkia gũthoma nĩtũthiĩ tũwake mũciĩ witũ cio makwĩrire ndĩ mũhĩnju ũmenye nĩwe ndarathimĩirwo nĩwakĩigirwo igũrũ na mbeca kĩhumbo mĩago na mĩago mĩingĩ ũgĩkĩriganĩrwo gathiaka nĩ ngari ĩrĩa ĩgũthaga nĩkora wakĩigirwo igũrũ na mbeca ũkĩhumbwo maitho na mĩago mĩingĩ ũgĩkĩriganĩrwo gathiaka ngari ĩrĩa ĩgũthaga nĩkora nĩtũthiĩ tũwake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Waka Nĩndĩrĩa twĩ mathungumutha-inĩ mega nĩho ngwetagĩra mũno mũthabarĩ nĩ bodigadi yakwa ũrĩa mũceke agũikie njatĩ-cinĩ kindaci-inĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu
rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ayo wikendi ĩngĩ yarũmĩrĩire gĩũka matuyo ndĩ biacara ciakwa, nokaga kũmiti Mwai wa Mandera, ngĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Gathire ndatumire wĩtakwo erũtha, kana no wendetwo njaini metha yaku, ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda, nĩ mũthabarĩ ndaga gũikia nja rĩngĩ, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Nathi Moi, Nathi Moi, ay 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 ay. Ay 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 ay. Ni waigua machawa kaute. Salimia Jen. Manya unenoka na manage, nienda igandi gotigo na thutha, na swagi ndirenda kumenya, yoimire na kũtondũ niĩ ndĩrangenia, yoimire na kũtondũ niĩ ndĩrangenia, nĩ ũru mũno, kwĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma, kwĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma, ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya, ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya. Athuri atumia nake na airĩtu maragwatia nginya twana tũnini, ĩkĩondoka tonekana swagi ĩno nĩgũthira na rĩtũcokie mahĩa, nĩgũthira na rĩtũcokie mahĩa, nĩ ũru mũno, kwĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma, kwĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma, ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya, ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya. Yesoni njĩrĩgĩte gũthiĩ kũinwo ikinĩ wa mũrata ũmwe wĩtagwo Gatũna, gakunya ngita tũirĩtu tũkiuga tũkwenda Wamanyau ekuo ta ngoma, tũkwenda Wamanyau ekuo ta ngoma, nĩ ũru mũno, kwĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma, kwĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma, ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya, ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya. Na swagi ĩno andũ nĩ mamenyerire, magĩtia makuone na gakari,
agũkũragira maitho makoiga mũndũ ũcio agĩire mbeca ta ngoma mũndũ ũcio agĩire mbeca ta ngoma nĩ ũru mũno kwĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma kwĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya. Chakacha Otire kendo kĩmũrĩa thĩno akũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega ayayaya kũrũga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya kũrũga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Way! Etagwo wa Manyau. Nĩ kũrĩ one man guitar na nĩ kũringana na ũrĩa tũrona ũmũthĩ nĩ kũrĩ one keyboard man. Aba wĩrorere aba ũgeithie mwĩroreri haha. Kamũira na niĩ I catch my breath. Mwĩroreri ndakũgeithia mũno. Njĩtagwo wa Manyau. Hamarĩtwa njĩtagwo Stanley Wainaina. Wa Manyau nĩ rĩtwa rĩa gwetha mũtu. Nĩndakũgeithia mũno. Ndakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV. Rĩtwa rĩu rĩakwa kaingĩ mũno ndiendete rĩkĩgwetwo na Gĩthũngũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩthũkagia. Acha maneno yako wewe. Kũringana na mwarimũ witũ. Anjĩrire Kanyau na Gĩthũngũ gĩtagwo cat. Gatiĩtagwo ũguo ũngĩtũreciria. Gatiĩtagwo ũguo ũngĩ. Kũrĩ andũ marenda kũrĩthũkia mũno. Ũguo tũrenda gwĩciria tiguo. Ti ũguo. Njĩra atĩrĩrĩ. Tuonaga andũ aingĩ mũno na ngita na ndaigua ũgĩthaka keyboard nĩngoragwo na interest nene mũno ya keyboard na ndaigua ũgĩthaka keyboard wega mũno no ũgathaka tarĩ one man guitar kĩrĩa gĩatũmire wanjĩrĩrie kũhũthĩra keyboard handũ hũthĩre guitar nĩkĩ? Okay, keyboard ndĩmĩendeire rĩrĩ. Okay, kũringana na interest ya mũndũ na passion he kĩndũ kĩrĩa wendete mũno. Rĩu niĩ njendete keyboard mũno tondũ keyboard ũndũ wa mbere ĩkoragwo ĩkuĩte indo ciothe, ĩkuĩte bass, ĩgakua rhythm, igakua beats, negakua nginya ndarama. Ndarama icio beats. Rĩu rĩ ũgĩthaka guitar rĩ waria Gĩthũngũ rĩ cũcũ nĩ ora. Rĩu nginya uge ndarama. Ĩni. Igakua ndarama, igakua bass, igakua solo, igakua rhythm. Rĩu nĩkĩo ndendire keyboard tondũ guitar ndũngĩthaka ũguo ĩtheri ĩtarĩ na ndarama. Tondũ nĩrabatara ndarama, nĩrabatara bass. Maũndũ wathomire wanjĩrĩrie interest yaku rĩ ũhoro wĩgiĩ keyboard na gũthaka keyboard? Ndambĩrĩirie 2010. Rĩu nĩ mĩaka ĩnana. Fundithia waciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo kũndũ gĩtagwo Kabati. Haha Mũrang'a. Mũrang'a. Njiarĩirwo kũndũ gĩtagwo Kabati itũũra rĩtagwo rĩa Ndegwa. Ũkĩanjĩrĩria kũgĩa na interest ya keyboard? Ngĩambĩrĩria kanitha-inĩ. Ngĩhũrahũra kanitha-inĩ. Ũgĩũka wega na roho ũgĩcoka ũguo ũkĩingĩra mwĩrĩ-inĩ ku. Aca nĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ kũrĩa mũtu ũronekera mũno. Na kwĩna mũtu ũguo nĩ kuga kwĩna mũtu mũingĩ kĩrabu gũkĩra kanitha-inĩ? Aca gũthiaga atĩrĩrĩ nĩ kũringana na ũrĩa kanitha-inĩ tũthiaga nĩthiaga kanitha bado. Rĩu ndigĩthiaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo na kũruta 10%. Nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa bata mũno. Challenges kana kĩrĩa mĩhĩnga ĩrĩa ũkoretwo ũkĩgerera ũgĩaka career yaku ũkĩhũthĩra keyboard rĩ nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ? Okay, nĩ kũrĩ andũ nĩtũcemanagia na mĩhĩnga mĩingĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũthiaga handũ ũgakora rĩngĩ nĩ wathaka keyboard gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ rĩngĩ akagĩa na makoro kana ũiru ũgakora nginya mũragĩa na ngiraji.
Iyo niyo challenge ire muno keyboard teno ri mundu akenda kwambiriria wira wake wa mbere wira ni ukuheaga ni ugukenagia muno to niguo ndiaga niguo nyua niguo ndehumbaga koguo ni urehaga mbeca in short ni urehaga mbeca nigetha wanjiririe guthondeka mbeca ri kana kuma riria wanjiririe kwiruta guthaka keyboard nginya riu ni miaka 8 ni miaka 8 miaka iri uthondekete mbeca ri nigetha tumenye miaka iri akoretwo wi patient utegũthondeka kindu ri kana wathire miaka igana utegũthondeka mbeca nigetha okay kuma 2010 ri ngithathakia kanitha-ini nginya 2013 kuma 2014 niguo ndambire ulikuwa unafanya kazi ya kanisa nilikuwa nafanya kazi ya kanisa kuma 2014 ri nginya haha ri ni miaka 4 iyo niguo ndambire guthondeka mbeca thondekete mbeca bya Kenya na taranda ino riu ri he karwimbo ndaigua hau aina ati ni uru muno kwira mundu ni muthaka ta ngoma mutongu ta ngoma kuri maiga andu DJ agire mbeca ta ngoma ti DJ Dubis wa muona hau ekirite t-shirt ya blue DJ biwi ta ngoma chape mbeca ta ngoma idea yako ina rwimbo ru yaumire ku idea yo ri himire o kanitha-ini he muhunjia wa ucagia kanitha-ini etagwo Wanjoike ni brother yakwa akihunjia kaundu kau gakwira anga mundu ucio nagire mbeca ta ngoma muhikia ucio muthaka ta ngoma riga idea imire hau ngiciria no ndunge rwimbo ta ru no ni rweru by the way ni na mweri umwe ni rweru ndutete nginya video no aya nginya video ina video no ndirathi na mbere kurikiriria ingi nena cio itarikite stirikirire goka guciruguriria guku riu ri toro ndiramenya umuthi minji ciothe ikoragwo ciroreria kameme ri wina people kana we macharia people okay matiagaga muno kugo we no secretary general wa team Mafisi we na Dubis ninywe ameba aharia mbere a team Mafisi ni tokugugu reke ngorekererie wa Manyau ritwa wa Manyau ri umire ku kana ritwa wa Manyau niki why okay ritwa wa Manyau ri tuinaga handu na mundu itagwo etagwo Muraya riu ni ndaina application ino ya photoshopping ya kugemia mbica na thimu application ino ndekiraga mabiste bakwa arata kwa ciongo cia tunyau tomato riu ritwa wa Manyau rimira hau ngabe post Facebook WhatsApp riu gituo wa Manyau na ni twakenagira Manyau tondu ni twari hutho ingikwira muto muthe ndukariganirwo na tauga no wa makati ti oguo ngitureciria ti oguo ngi eko oguo tuthakire wi muthaka ta ngoma nigetha nyambe ke gutige na rwimbo ru tuthakira rwimbo ru etagwo wa Manyau na rwimbo rwake rweru rwitagwo ta ngoma ndohathie kuraya ke tweterere wa Manyau ni ndoka na manage ndienda igandi gotigo na thutha na soyi ndirenda kumenya yoimire na kutondu nie ndirangenia yoimire na kutondu nie ndirangenia ni oru muno kwira mundu ni muthaka ta ngoma kwira mundu ni mutongu ta ngoma na ngoma ni muthini wa kangoya na ngoma ni muthini wa kangoya athuri atumia nake na iretu maragotia nginya twana tunini ikiendoka toneka na swagi ino niguthira na ritucokie mahea niguthira na ritucokie mahea ni oru muno kwira mundu ni muthaka ta ngoma kwira mundu ni mutongu ta ngoma na ngoma ni muthini wa kangoya na ngoma ni muthini wa kangoya oigo Aliza salimika sana ayayaya
tumĩte gũthiĩ kũino ikinĩ mamũrata mwe wĩtagwo Gatũna takunya ngita tũirĩtu tũkiuga tũkwenda Wamanyau ekuo ta ngoma tũkwenda Wamanyau ekuo ta ngoma nĩ ũru mũno kwĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma kwĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa Kangoya. Na waigua Maina wa keyboard salimia Kenyo wa Ndarama. Nacoagie no andũ nĩ mamenyerire mangĩtia makuone na gakari magũkũragĩra maitho makoiga mũndũ ũcio agĩire mbeca ta ngoma mũndũ ũcio agĩire mbeca ta ngoma. Wamanyau wonekaga kũ? Nyina mũthĩ nĩ nyinaga irabu-inĩ mũthĩ hwainĩ gũkorwo kĩrabu gĩtagwo Exit 11 harĩa bypass nĩho ngũkorwo na mũgithi mpaka Che. Ũmũthĩ mũndũ angĩenda gũkũnyitia rĩ Facebook yaku wĩtaga atĩa na Instagram? Okay, Facebook ndĩtaga Wamanyau Pianist, ona Instagram naguo njĩtagwo no nyene WhatsApp. WhatsApp mũndũ ekũgira namba harĩa ũguo Facebook-inĩ nĩ ũhoro wa ma na Instagram-inĩ. Thengiũ mũno. Etagwo Wamanyau na ndĩrenda DJ Dubis nake tũthakĩre rwĩmbo rũu. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Geithania salimiana. Hena andũ ngũgeithia aigana ũna. Nĩ waruta listi. Mekũndũmĩte ngeithi. No tũgwethere karatathi. Yes. Uthome. Ingĩako mageithia nĩ ngũthi kũhũrwo. Thoma speech. Yes. Githie mam na dad mekũrĩa Kabati magithĩke mũno. Githie Eliza endagia serious kũrĩa Thika Bishop. Githie DJ Ricky Wayne. Githie nyau ciakwa ndĩratũ nyau twakwa by the way. Ingĩ mũno. Githie Hilary Johnny Mukiri wa Mathĩna Timo. WhatsApp group yakwa Githie Macha Gathire Grado Eunice wa Murang'a Wines. Githie Wanyuike. Githie Edward Kinanda. Ũkũgeithia gĩcagi kĩanyu kĩgima. Githie Kenywa Ndarama, githie wa Gĩthomo na kaunti ya Murang'a. Julius wa Ndukaithĩ. Ũkĩgeithie governor. Githie brother gwetagwo Ngũgĩ. Na senator. Githie Alex, githie Jesse ya nduthi yothe ya Keno. Na MCA. Ndũ mageithie. Githie Ng'ang'a wa Better Place. Reko kũrĩia. Githie Mary Size. Wahome manager. Nĩ ũguo. Athe wa Njeri na arata kothe Facebook. Thank you. Andũ acio othe mwageithio. Geithĩkai mũno.